Cinyamũ Inoro FM. Inoro Mĩaraho. President wa bũrũri wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan nĩarĩkĩtie kwĩhĩtithio. Mũthuri na mũtumia wake kũragwo mwena wa Salga Nakuru, na igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE nĩ irĩkĩtie kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ. Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Na nä tå makä te må no nä å ndå wa må thuri wa mä aka 90 kå ragwo mena må tumia wake, andå akå rå matarä na wä hia ona å rä kå. Koguo ndaigua ndahinyĩrĩrĩka mũno nĩ ndate mũndũ wa bata mũno maica-inĩ. Mĩaraho mĩega mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ ũthiĩte na mbere na gũkwagĩrĩra, na niĩ rĩu ndagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7, nĩgetha ngĩkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa Kenya oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri wa Kenya maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna, na tũrambĩrĩria bũrũri tũrigaine wa Tanzania, kũrĩa igongona rĩa kwĩhĩtithia president wa bũrũri ũcio nĩwe Mama Samia Suluhu Hassan nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũcio, kana mũciĩ-inĩ mũnene wa bũrũri ũcio nĩguo Dodoma. Mama Samia ehĩtithĩirio kambĩ-inĩ ĩmwe ya mbirarũ mũciĩ-inĩ ũcio, kũrĩa igongona rĩrĩ rĩtanetĩkĩria mũingĩ gũkorwo ũgĩkinyia, na arehĩtithio rĩrĩ gũkoretwo na ngaya cia thutha wa ithurano na iria icũngĩrĩirie ikuũ cia makũmi ma andũ. Oroho thirikari ya bũrũri ũcio ndĩrĩ ĩrathengia mũkana wa curfew rĩrĩ, nayo mĩnyugĩ ya internet ĩthiĩte na mbere na kũrengwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Na rĩu tũhiũke bũrũri-inĩ ũcio tũigue igongona rĩa gũkĩhĩtithio kwa Mama Samia Suluhu Hassan na ũrĩa agĩkorirwo agĩkĩhĩtithio ndagĩka nini hĩtũku. Mimi Samia, mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ona mũnini wake Emmanuel Nchibi nĩ arĩkĩtie kwĩhĩtithio gũtungata ta mũnini wa president thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Makamu wa Rais Emmanuel John Nchimbi. Inaombwa sasa kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uelekee katika meza ya kiapo. Karibu. Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel John Nchimbi Naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitaitetea, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Waheshimiwa Ũguo nĩguo maũndũ magĩkiuma kũrĩa bũrũri tũrigaine wa Tanzania. Na o rĩngĩ nĩ atĩ president wa bũrũri ũcio Samia Suluhu Hassan hamwe na mũnini wake Emmanuel Nchibi nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩhĩtithio. Na ihinda-inĩ o rĩu, mũtongoria wa gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ president wa bũrũri ũcio wa Tanzania Samia Suluhu Hassan thutha wake gũkorwo agĩthurwo gũtungata itĩna rĩa mĩaka 5 yũkĩte. President kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria augĩte bũrũri wa Kenya hamwe na bũrũri wa Tanzania nĩ mathiĩte na mbere na kũmatia thiritũ yamo muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia mĩikarĩre ya raia a gũkũ kana raia a mabũrũri maya merĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, mũtongoria wa bũrũri nĩ athingatĩte mũingĩ wa bũrũri ũcio wa Tanzania gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ na gũthingatithia watho wa bũrũri wao, makĩria rĩrĩ bũrũri ũcio ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano. Ruto akĩũria anyiti itemi othe thĩinĩ wa mabũrũri macio gũkorwo kana orĩtie anyiti itemi thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Tanzania gũkorwo meharĩirie kunanĩra njũng'wa na nĩguo kũhorohia ngahĩha iria ithiĩte na mbere bũrũri-inĩ ũcio. Na mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩwe wĩkinyĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa president na mũnini wake bũrũri-inĩ wa Tanzania. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũkĩhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ twerekere kaũntĩ ya Naikuru na kũrĩa tũramũrĩka ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga mwena wa Salgaa nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaũntĩ-inĩ ĩyo ya Naikuru, na nĩ thutha wa mũthuri wa mĩaka 91 hamwe na mũtumia wake wa mĩaka 70 gũkorwo moragĩirwo mũciĩ-inĩ kwao nĩ andũ matarĩ maramenyekana. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ agwĩkinyĩtie mwena ũcio na akorwo akĩaranĩria na aikari mwena ũcio ro ũndũ ũmwe na atongoria a matũra mwena ũcio, na rĩu tũthikĩrĩrie mĩario yake ũrĩa megũkĩaranĩirie hau kabere na aikari mwena ũcio. Itũra nĩ ĩtagwo Dominic Ng'ang'a Njoroge, na ndĩ wa itũra nĩ imba yake nĩ ĩtagwo Rigogo, na nĩtũmakĩte mũno nĩ ũndũ wa mũthuri wa mĩaka 90 kũragwo mena mũtumia wake, andũ akũrũ matarĩ na wĩhia ona ũrĩkũ. Na ihinda rĩrĩ ithuĩ itũra rĩrĩ ĩtagwo Dominic Ng'ang'a Njoroge, na ndĩ wa itũra nĩ imba yake nĩ ĩtagwo Rigogo, na nĩtũmakĩte mũno nĩ ũndũ wa mũthuri wa mĩaka 90 kũragwo mena mũtumia wake, andũ akũrũ matarĩ na wĩhia ona ũrĩkũ. Na ihinda rĩrĩ ithuĩ itũra rĩrĩ tũtimenyerete korwo twĩna maũndũ ma gĩthemba kĩu, no mũthuri ũcio ndarĩ kĩndũ aronania akuĩtwo kana agekwo kana ageka atĩ mũndũ ũcio arĩ intentionally gũka kũraga mũthuri ũcio. Kĩrĩa arorio tũtiũĩ. Ithuĩ kĩrĩa kĩho twĩ ta itũra rĩrĩ tũraire na kĩeha, na ũndũ ũcio tũraũnyitĩte na ũritũ mũritũ mũnene mũno. No kĩũria kĩrĩa tũngĩũria thirikari nĩ tũteithĩrĩrie kũrehe mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ into book arehwo kumbukumbu-inĩ. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Tũigue kuma kũrĩ we wĩ mũndũ wa bamĩrĩ, mwerwo nĩ mũndũ ũhana atĩa? Nĩ tuorwo nĩ guka. Guka ararĩ wa bata mũno maica-inĩ maitũ, tondũ nginya rĩrĩa niĩ njũkĩte gũcera mũciĩ ũyũ nĩ anjĩraga marĩtwa marĩa agĩtagwo nĩ baba wao, akanjĩra Kanea, Ndegwa, Ithoromu, no ũkaigua marĩtwa mau nĩ arakena rĩrĩa aranjĩta marĩtwa ta marĩkũ ta mau. Koguo ndaigua ndahinyĩrĩrĩka mũno nĩ ndate mũndũ wa bata mũno maica-inĩ makwa. Nĩ riboti ya kĩeha na mwandĩki witũ Robert Wamaina no aragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra nayo. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha, tũhũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo na arutwo matanyihĩire 996,78 nĩmambĩrĩirie kĩgeranio kĩa mũthia wa mathomo ma thekondarĩ nĩkĩo KCSE. Kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ KNEC ĩtarĩirie nĩ ĩigithĩtie mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩhĩnga ĩkũgũmĩra igeranio ici guothe bũrũri-inĩ. Na maya maroka rĩrĩ nake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Lenson Igonga athingatĩte rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo rũkĩtũngia ihera iritũ arĩa mekũnyitĩkana makĩagarara watho wa igeranio. Mwandĩki witũ Herũ wa Mwangi harĩ na ũhoro makĩria. Arutwo 18 nĩ gatagatĩ ka andũ 22 arĩa marakuire kũrũmĩrĩra mũtino wa ituĩka rĩa tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akĩrekereria maratathi ma igeranio cia KCSE mwena wa Westland kaunti-inĩ ya Nairobi. Bitok augĩte atĩ marahũthĩra ndege cia kĩbĩrĩrĩki gũtwara igeranio icio kaunti-inĩ ĩyo hamwe na icigo ingĩ iria ciĩna thĩna wa mĩthiĩre. Oho Bitok augĩte atĩ maumĩrĩra ma KJSEA makarekererio tarĩki 11 Dithemba ya mwaka ũyũ. We have ensured that there's adequate deployment of human resource in terms of teachers and other personnel to ensure that the exams are credible and we respect the integrity, or rather we ensure that there's integrity in the deployment process. So I want to say that a teacher is a teacher, and the teachers who are available are deployed to different areas, to different schools, to different centers. Ihinda-inĩ rĩu nayo kanjũ ya igeranio ya KNEC yugĩte atĩ nĩ ĩigĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra igeranio iria cianjĩrĩirie ũmũthĩ cia KCSE citinagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga, na kũrĩa yongereire container mwena wa Tana River nĩguo gũtigĩrĩra moritũ ma ũkinyanĩria matinahinga mĩhang'o ĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura. Andrew Mutua nĩ mũnini wa county commissioner kaunti-inĩ ĩyo. Na hali ya mvua bado kwa eneo letu haijaweza kufikia mahali ya kututatiza. Hii ni kwa sababu zile sehemu zetu ambazo zimekuwa na shida kama majengo, tulipeleka a new exam container pale. Pia tumepeleka exam container Wayu. Tumefanya mapping ya zile areas zilikuwa na shida within the county na tumeweza kupeleka containers because tumekuwa na hiyo tatizo la kusumbuliwa na mvua kwa ile miaka iliyopita. Kwa wakati huu tumejipanga vyema zaidi. Mwena wa Narok nakuo mũrutani ũmwe mũnene nĩ akorirwo akĩgirio kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya igeranio akĩrĩkana gũkorwo agararĩte mawatho na mĩtaratara ya ũrũgamĩrĩri wa kĩgeranio. Apollo Opuko nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo mwena wa Narok. There were some two institutions that they mentioned that the center managers were to be replaced, but so far we have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of he's not working in accordance with the KNEC regulations as far as the management of exams are concerned. And this we are going to do immediately, and therefore that institution, the deputy head teacher will take over to run the exams throughout. Akĩaria arĩ mwena wa thĩ, abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa KNEC ndagĩtarĩ David Jengere atarĩirie atĩ arutani anene mathukuru-inĩ maracũngũrĩrwo nĩ kũgĩra igeranio maita merĩ he mũthenya nĩguo kũgiria citikahingũrwo ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ rĩtanakinya. Akĩheana igeranio mwena wa Kakamega, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Lenson Igonga endekithĩtie rũhonge rwa ũcirithania gũtacũkĩria makinya marũrũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa magwĩkuruhania na ciĩko cia ũici wa igeranio. We will not encourage any malpractice. And I will assure you we will prosecute anyone found involved in malpractices, from the lowest to the highest, from the smallest school to the biggest school. We must be vigilant, we must do the right thing, and I'll urge our courts, once we get there, we are going to press for serious bond terms for anyone found in examination irregularities. Mũgarũ na mwaka ũcio ũngĩ, igeranio cia KCSE irathi-inĩ cirarũgamĩrĩrwo nĩ arutani a thukuru cia mũthingi, nao arutani a secondary makĩrũgamĩrĩra ceceni cia igeranio. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya igeranio Julius Bitok akiuga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũhĩtana na ũici wa igeranio. Arutwo 996,708 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa kĩanjĩrĩirie na kĩgeranio gĩa gĩthũngũ paper 1, na kũrĩa magũcoka marĩkĩrĩrie mũthenya na kĩgeranio gĩa chemistry paper 1. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thukuru-inĩ wa mathomo megiĩ ũramati wa mĩtitũ wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho. Wetangula ekinyĩtie arĩ ta mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo thukuru-inĩ ũcio, kũrĩa ona minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa Mulongo onake arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩu. Na rĩu tũkũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio tũnyitane na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna atũmenyithie mangĩ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa igongona rĩu. Geithĩka mĩaraho ĩno, mũndũ ũgwĩtwo Joel. Nĩ ngatho, nĩ ngatho Sam, na nĩ ma taguo wagĩtarĩria, ũranyamũkĩra kuma mwena wa Londiani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kericho, harĩa igongona rĩa gũkĩhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a thukuru wa Kenya Forestry College mwena ũyũ wa Londiani rĩragĩthiĩ na mbere, na nĩ thukuru ũrĩa ũkĩrĩ wa thirikari na ũgĩthomithagia maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie na ona maũndũ marĩa makĩgemaine na environment. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mũgeni wa gĩtĩo nĩ agĩkorwo agĩkinya, ũrĩa nĩwe nĩwe speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula. Oho gũkĩrĩ na ageni angĩ aingĩ magĩkinyĩte, minister wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Deborah Baraza, Deborah Mulongo Baraza onake nĩ agĩkinyĩte. Oho mũnene wa maabitha a gũkĩrira mĩtitũ Alex Lemakoko nĩ agĩkoretwo agĩkinyia, na nĩ hĩndĩ igongona rĩagĩgĩkorwo rĩgĩkĩambĩrĩria, na nĩ igongona tũrarũmanĩrĩra narĩo tũkĩonekana hihi nĩ megũkĩrwo magĩkĩarĩrĩria ndeto ĩrĩa president arakĩarĩrĩirie kiumia kĩhetũku harĩa agĩtĩkĩririe ũtemi wa mĩtĩ, na kuona minister wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie akĩrĩ kuo, thukuru ũyũ ũgĩthomithagia maũndũ magĩkonainie na marĩa matũrigicĩirie, tũkĩonekana nĩ megũkorwo magĩkĩhutĩrĩria ũhoro ũcio na tũgĩkĩigue hihi marĩa makĩrĩ namo. Ĩndĩ nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra nayo, na arutwo arĩa marakĩhumbwo thũmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ kothi-inĩ citiganĩte nĩ arutwo makĩria ma 250 arĩa megũgĩkorwo magĩkĩhumbwo thũmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndeto tũkũrũmanĩra nayo kana nĩ igongona tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩrĩbuatĩrĩra harĩa tũkũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa megũgĩikara mwena ũyũ. No macio tungĩrĩ namo nĩ ũndũ wa mahinda, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio Sam kuma gũkũ mwena wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho cia mwanya mũno Joel Kimani wa Njũgũna, nĩ ma nĩ gũgĩtũmenyithia maingĩ mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra ona mũtambũrũko witũ wa mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciehanda thaa 8. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni yaku nayo Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro Mĩaraho. Inooro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterwo nĩ BCLB license number 0000276. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kũrĩ hĩndĩ ũrakora twana tũgĩkĩndwo, tũkahakwo maguta, tũgaitĩrĩrio kapauda, ona kũrĩ makoragwo magĩkĩra kamũhu kanini nĩgetha atĩ njuĩrĩ ĩyo ĩnyitĩke wega na ndĩgatendere. No gũthiaga mũno kũrĩ njuĩrĩ iria ikoragwo irĩ hũthũ. Nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtaaramu araiga ũguo nĩguo njuĩrĩ ĩkũnyitĩka na ĩikare ĩrĩ neat na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ wega, no nawe ndũgagĩtuĩke wĩ mũciari ũrĩa ũkĩndithagia kana gaku njuĩrĩ thutha wa mweri ũmwe na gacoke gekĩrwo mandoindo macio ma mũthemba ũcio. Wa mbere, gũtũria njuĩrĩ ũguo no kũrĩgĩa build up, no tũrĩtuanga njuĩrĩ. Wa kerĩ, angĩgĩkorwo nĩ aitaitakĩrĩrio kĩndũ kĩngĩ rĩ, githĩ ti hĩndĩ gũkĩgĩa na kamũnũko kau getungaga harĩa thĩ na gatuange njuĩrĩ ya mwana. Angorwo nĩ kũrora njuĩrĩ citũ, nĩ tũcirore na njĩra njega. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai, mũturi wa mũiru. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩĩ, na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni Jumatatũ ya mbere ya mweri wa 11, mwaka nĩ wa 2025. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ. Nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, na ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na ngwĩre nĩ wega nĩ gũthura Inoro, nĩ wega nĩ gũkorwo harĩa hagĩrĩire, kũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga, kũigua Mwathani agĩtwarĩria na agĩtũmĩrĩria na agĩtwĩkĩra hinya. Na ngakĩoka wikendi yaku ĩrarĩ njega, yakwa ĩrarĩ njega. Nĩ tondũ mũthenya wa ira ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ndĩrathire kũhunjia na kũheana gĩathĩ kũrĩa kanitha wa PCA Macedonia Kayore Parish, na marathi mothe ndikũmathutũkania. Tũrarĩ na ihinda rĩega mũno mũno makĩria, kuma session, kuma elders, atongoria othe a ikundi, inyuothe Ngai witũ aromũrathima, ona arathime PCA Macedonia Kayore Parish, ona Kayore Parish irathimwo, na mũtungatĩri Simon Mwaura abarikiwe sana, na arĩa othe tũragĩtindia nao mũthenya wa ira. Ndacoka ndĩrathiĩ launch ya ibuku kũrĩa PCA Emmanuel kũrĩa Rwai, arĩa Ruca wa Ndũti, na kĩrathimo na arĩa othe tũragĩtirĩte nao, nginya mũtungatĩri Wilson Macharia, mũtungatĩri Sarago wa Njeri, na arĩa angĩ othe mararĩ mwena ũcio. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ũmũthĩ nĩ twagĩũka nĩgetha tũrikĩrie, na by the way, ũmũthĩ kĩario gĩa KCSE officially nĩ kĩambĩrĩria, na ndĩreciria thaa 8 megũkorwo magĩka kĩamu, na tũkĩmahoera ũhotani. Nĩ mekĩte gĩthũngũ rĩu. Ngai witũ akĩonekanĩre arutwo acio othe magĩka igeranio, na mahotanie, na matongorie, na marũĩrĩre, na marũmbũiye. Onawe ũrathimwo nĩ gũthura Inoro FM, na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na motugi na ma magegania, na kũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani, Ngai witũ ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩ tondũ nĩ wa magegania Mwathani, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, na nĩ tondũ nĩ arĩ hinya. Rĩu gĩũke, ũka, ũka, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya, na tũthiĩ na mbere na gũtungata Mwathani ona kũmwĩhoka, tondũ twamwĩhoka na twamwĩtĩkia na twamweterera, no ekũgomana na ithuĩ, no ekũgomana na mabataro maitũ. By the way, ona actually Ngai e haha, onake rwĩmbo tũinaga, Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũhoe tũhe oro wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Na ndona Jane Warĩnga akĩnjĩra ũmũthĩ nĩ birthday yake, nĩguo aciarirwo. Jane Warĩnga, happy blessed birthday. Arĩa angĩ othe mena birthday, Ngai amarathime na meke maũndũ mega na motugi na mamageni. Na mahinda maya ndĩrenda twĩcũranie, na nĩ atĩ nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia biũ tũtegũtithia, nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia na kũrũgama biũ na wĩtĩkio, hatarĩ gũtithia, hatarĩ kũgũagũa, hatarĩ gũcoka na thutha, hatarĩ ona gũkirio nĩ mũndũ, kũiga ũũ njĩtĩkĩtie ũũ, ona kũngĩũka atĩa kana gũthiĩ atĩa, niĩ no njĩtĩkĩtie na ngetĩkia Mwathani mũno makĩria. Thĩinĩ wa maandĩko ma mbuku theru ya Ngai, ũngĩthoma Mariko 10 mũhari wa 46 nginya 52, maandĩko moigaga, nao magĩkinya Jeriko, na rĩrĩa imaga kũu Jeriko mena arutwo ake ona kĩrĩndĩ kĩingĩ, mũrũ wa Timayo ũrĩa wetagwo Baritimayo, mũndũ mũtumumu watũire ahoyaga thendi-rĩ, nĩ akorirwo aikaire thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Nake aigua atĩ Jesu ũrĩa wa Nazarethi, agĩitĩka kwanĩrĩra akiugaga, "Jesu, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha." Na andũ aingĩ makĩmũkania makĩmwĩra atĩ akire, nake no kwanĩrĩra acokire kwanĩrĩra o mũno, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Nake Jesu akĩrũgama akiuga, mwĩtei. Magĩgĩta mũndũ ũcio mũtumumu makĩmwĩra atĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie, ũkĩra, nĩegũgwĩta. Nake agĩtiga ateania nguo, akĩguthũka agĩthiĩ harĩ Jesu. Nake Jesu akĩmũcokeria ũhoro akĩmũũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Nake mũndũ ũcio mũtumumu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ngwenda o njoke kuona. Mũhari wa 52 tũkĩrĩkia, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda o kau agĩcoka kuona, akĩmũrũmĩrĩra ona njĩra. Baritimayo, Timayo, etagwo Baritimayo, na mũrũ ũyũ wa Timayo wetagwo Baritimayo arĩ mũtumumu, na nĩ twaigua tũgĩtarĩrio ahoyaga thendi, na akĩigua Jesu nĩ arahĩtũka akĩmũkaĩra mũno. Rĩrĩa twĩcũranie ũhoro wa wĩtĩkio, wĩtĩkio ũtegũkirio, wĩtĩkio wa gwĩtĩkia biũ, tũtekũgũagũa, tũtegũcoka na thutha, na tũtegũtithia. Na toguo ningĩ wĩtĩkio ũrĩa ũngĩtũma tũcenjerio maũndũ maitũ, ta ũrĩa Batimayo ambĩrĩirie kuona nĩ tondũ mwathani arĩ hau na amwĩtĩkia akĩonekanĩrwo. Ũndũ wa mbere ngwenda twĩcirie na twĩtĩkanĩrie nĩ atĩ ndũkareke maũndũ marĩa ũragerera makirie wĩtĩkio waku. Ndũkareke mathĩna marĩa ũrona ũte kĩĩrĩgĩrĩro. Ndũgatũme mathĩna, ndũkareke mathĩna marĩa ũrona matũme wage gwĩtĩkia. Ndũkareke mathĩna marĩa wonete makũiguithie na makwĩre na manĩrĩre na mahũyũke na moige atĩ we mathĩna maya maku nĩ maingĩ, ndũngĩteithĩka nĩ mwathani. Wĩtĩkio waku ndũgakirio nĩ maũndũ marĩa mekuo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Baritimayo, mũrũ wa Timaya, kĩrĩndĩ gĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, we kira kira kira. No igua kuma harĩa mũhari wa 46, kĩrĩndĩ mũhari wa 49 wathiĩ, na andũ aingĩ makĩmũkania makĩmwĩra atĩ akire, nake no kwanĩrĩra acokire kwanagĩrĩra mũno, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Ndũgetĩkĩre gũkirio nĩ maũndũ na iũndũ, ndũgetĩkĩre gũkirio nĩ thĩna waku wage gwĩtĩkia. Ndũkae gwĩtĩkĩra atĩ maku makwĩre ũrĩa me manene, merage ndĩna Ngai mũnene matu-inĩ. Wĩtĩkio ti kĩndũ gĩa gũkirio nĩ maũndũ na iũndũ. Wĩtĩkio nĩ wĩharagĩrĩria rĩrĩa maũndũ na iũndũ na andũ mageria gũkiria na gũtũma ũte mwĩhoko. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, anĩrĩra, kaĩra mwathani, mwĩre mwathani njiguĩra tha, mwĩre mwathani ũka, mwĩre mwathani ona kwĩra mathĩna, ona ngĩhinyagĩrĩrio, ona ngĩtindĩkagĩrĩrio, mwathani njiguĩra tha. Baritimayo mũrũ wa Timayo akiuga atĩrĩrĩ na akĩanĩrĩra, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, ĩra mwathani, Jesu mũrũ wa Daudi, ndĩ mũrwaru nĩ ngwenda kũhona. Jesu mũrũ wa Daudi, mathirĩ nĩ maingĩ. Jesu mũrũ wa Daudi, mathĩna nĩ maingĩ. Jesu mũrũ wa Daudi, mũciĩ ũyũ nĩ ũritũhire. Jesu mũrũ wa Daudi, iguĩra tha ciana ciakwa. Jesu mũrũ wa Daudi, iguĩra tha wĩra ũyũ wakwa. Jesu mũrũ wa Ngai, iguĩra tha ũtungata ũyũ wakwa. Jesu mũrũ wa Ngai, ke tũmwĩte, iguĩra bũrũri witũ tha. Jesu mũrũ wa Ngai wa Daudi, iguĩra ona mabũrũri marĩa twakaire kũrĩa kwĩna bunjo ta Tanzania, Sudan na kũrĩa kũngĩ. Igua tha mwathani. Jesu mũrũ wa Daudi, haleluya, nĩwe tũrakaĩra. Iguĩra tha ona arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE, ũmahotanĩre no monekanĩre. Jesu mũrũ wa Daudi, tũiguĩre tha. Ona niĩ hakwa mwene njuge, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Arĩ thaa 8 tiga ndagĩka 28, OPM squared. Rũrũ rwĩmbo rwĩtagwo Batimayo. Yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, mũturi wa mũirũ. Batimayo aciarĩtwo nĩ nyina e mũtumumu. Mũrũ wa Ngai amuona akĩringwo nĩ tha, amũhutia Batimayo agĩcoka kuona. Kĩrĩndĩ gĩkĩmakio nĩ hinya waku Ngai, hinya waku Mwathani ũmomoraga irĩma, hinya waku we Ngai gũtirĩ ũngĩ taguo. Nĩngenaga nĩ kũmenya ndĩna mũteithia, rũgendo rũritũ rwa gũkũ thĩ ĩno, aciari arata ciana manjũkĩrĩra, akahe ũtheri ta wa Batimayo. Hinya waku Mwathani ũmomoraga irĩma, hinya waku we Ngai gũtirĩ ũngĩ taguo. Firaũni mũnene bũrũri wa Misiri nĩagire kuona hinya nene waku Ngai, hinya waku kĩrehe bũrũri ciũranagi, abatairio nĩ ũtheri ta wa Batimayo. Hinya waku Mwathani ũmomoraga irĩma, hinya waku we Ngai gũtirĩ ũngĩ taguo. Mũirĩtu mwanake mũthuri mũtumia mũtikĩona thayũ mwĩ gũkũ thĩ ĩno, tigai mothe mathe mũrũmĩrĩre Jesũ, mũheagwo ũtheri ta wa Batimayo. Hinya waku Mwathani ũmomoraga irĩma, hinya waku we Ngai gũtirĩ ũngĩ taguo. Mũciĩ wa Tũrinotana. Tũinũkaga na njĩra nyingĩ ma, takira wĩyũrie ũmũthĩ Jesũ agĩũka, nĩ ũtumumu ũrĩkũ angĩgũkora naguo, nĩũbatairio nĩ ũtheri ta wa Batimayo. Hinya waku Mwathani ũmomoraga irĩma, hinya waku we Ngai gũtirĩ ũngĩ taguo. Ta rora maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno, kũgĩrĩrio ũtukũ, kũgĩrĩrio gwathera, andũ othe no mĩhang'o manire thuraku, mabatairio nĩ ũtheri ta wa Batimayo. Hinya waku Mwathani ũmomoraga irĩma, hinya waku we Ngai gũtirĩ ũngĩ taguo. Mũthenya tũinũkaga na njĩra nyingĩ ma, takira wĩyũrie ũmũthĩ Jesũ agĩũka, nĩ ũtumumu ũrĩkũ angĩgũkora naguo, nĩũbatairio nĩ ũtheri ta wa Batimayo. Hinya waku mwathani ũmomoraga irĩma, hinya waku mwathani gũtirĩ ũngĩ taguo. Nĩ tũbatairio ithuothe nĩ ũtheri wa Batimayo. Ta ũrĩa nama na ti itherũ twĩre mwathani, tũmũkaĩre, tũmwĩte, tũmwĩre atũigue, tũmwĩre Jesu mũrũ wa Daudi tũiguĩre tha, tondũ tũgũbatara ũtheri ũcio tũririkane na tuonekanĩre. Ona nĩ ndona mũheci Jeremia Themendu ĩkĩiĩ movaya movaya movaya, ona tũrarĩ nake kũrĩa PCA Macedonia Kayore Parish. Ũrathimwo mũno movaya, nĩ gwĩtĩkĩra kũndwara nĩ MCA wa kũrĩa Kayore Central, John Wakahedimeni, ona Josephat Kanake, ona John Kaga, Regina wa Ruguru, ndĩrona George Mwangi wa Moses Shop kũrĩa Limuru, Lea wa Kĩrũrĩ, thengio mũno makĩria, ona mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu, Sami wa Karura wa Kamunyaka, ona wa Ndũra, asanti sana, ũrathimwo nĩ mwathani. Na Samia Kajira pore contractor Nkodevu wa Karura Kamũrĩmo nĩ atigĩtwo nĩ brother ake Godfrey Karanja Mbũrũka na GK wa Karura Kamũrĩmo, mathiko nĩ aramithi mũgũnda-inĩ wake. Pore sana, mahinda maya maritũ ma kĩeha, ona maithori, tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera thayũ arĩa othe maragerera moritũ. Da mũndũ ũgwĩtwo wa mũtonya wa Pras anjĩra kaĩra mwathani, kaĩra mwathani nginya mũigue. Ona to ũguo ningĩ cũcũ wa Warũhiũ othe wĩ from Boston, onawe ũrathimwo mũno, nĩ tũbatairio nĩ ũtheri ta wa Batimayo. Thengio mũno na kĩhara wa Subukia, asanti sana, God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ wega, ona kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tene ona tene. Ona ena family ĩngĩ ndano andũ anjĩra ndĩmahe pore, family ya Nicholas Muthoga Karanja, mũthigari wa Kenya Forest Service, mũtwati Maua Meru, na pore sana na kũrĩ aciari James Karanja Gĩtaũ na Elizabeth Mweni, ona arĩa maciaranirwo nao Gĩtaũ Jambo MC wa kũrĩa Shamata, na Rahabu Ndahe Karanja, mwarimũ wa Heshima Secondary kũrĩa Naikuru, arĩa othe metainwo nake, na agagĩthikwo wa gatatũ mweri 5 wa 11 kũrĩa Karande B Village kũrĩa mwena wa Shamata Nyandarua. Pole sana kũrĩ family ĩyo, ona arĩa angĩ mũragerera moritũ, Ngai aromũririkana, aromũiguĩra tha na aromuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thengio mĩrĩthu, ona arĩa angĩ othe nginya me online kũrĩa kwa YouTube na Facebook ya Inooro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, blessed and favored, God bless you. Na ngũririkanie kũrĩa gwa Viusasa ũrareherwo gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku, na rĩu no ũrehotanĩra mbeca gwera kwa Jipange na Viusasa, ngiri 50 o mũthenya, ngiri 500, kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kĩa 2 mirioni gũsubscribe kwa Viusasa nĩ kũgerera paybill number 724177, namba yaku ya thimũ nĩ account number, wekĩra ciringi 50 icio nĩ point 60 ũtuĩke mũhotani, ũsubscribe maita maingĩ wĩrorere, na mĩeke yaku ĩyongerere. Ũririkane nĩ ĩraterevwo nĩ BCLB license number 00 00002 76. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 19. Ũndũ wa kerĩ, harĩ ũhoro ũcio twaigua mahanĩkĩire mũrũ wa Timayo ũgwĩtwo Bahari Timayas, nĩ atĩ ũndũ wa kerĩ, wa mbere twaigua tũtikareke maũndũ marĩa twĩ namo matũgirie na matũme tũrwo nĩ hinya na wĩtĩkio witũ wage gũkinyanĩra. Ĩtĩkio gwĩtĩkia biũ, kaĩra Jesu, mwĩre mũrũ wa Daudi, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Ũndũ wa kerĩ, wĩtĩkio, nĩ tondũ tũrarora ũhoro wa wĩtĩkio, wĩtĩkio nĩ ũbataraga kuoya ikinya. Faith requires action. No mũhaka ũtacũkie ikinya rĩa wĩtĩkio, no mũhaka woe ikinya rĩa wĩtĩkio, no mũhaka wĩtĩkio gwĩtĩkia biũ. Jesu amwĩta Batimayo ũrĩa ekire, na nĩ atĩ Jesu agĩigua mũndũ ũcio mũtumumu etwo na akĩrwo wĩyũmĩrĩrie nĩ egũgwĩta. Batimayo rĩrĩa etirwo nĩ mwathani Jesu, onena maũndũ macio mothe, agĩte nguo yake, rĩtwa rĩa mwathani rĩgocwo, agĩtiga ateania nguo yake ĩni ĩrĩa oĩkaine nayo nĩwe ĩkĩraga, ũcio nĩ Batimayo, ona nĩyo ehokete, ona atanona atararingĩrwo kĩama nĩ mwathani, agĩtĩkia, akĩoya ikinya rĩa gwĩtĩkia atĩ magĩgĩta mũndũ ũcio mũtumwa, akĩmwĩra wĩyũmĩrĩria nĩ egũgwĩta, nake agĩtiga ateania nguo, akĩguthũka agĩthiĩ harĩ Jesu. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩtĩkio ndwetagĩrĩra kuona, wĩtĩkio ũthongaga nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩtie, ũgathonga kĩama mũhorirũ igatũrũmĩrĩra na ikonekana. Ĩtĩkia Ngai biũ, ndũkanoge, ndũgatithie. Rĩngĩ ona tuona humba matonyo meho matũmaga tuoneke ũyũ nĩ mũhoi, ũyũ mathĩna marĩa namo, ĩ ona magũthangania na magũtithia na maũndũ marĩa mangĩ. No we yaũra nguo ĩyo, woya ikinya rĩa wĩtĩkio. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, haleluya, woya ikinya rĩa wĩtĩkio. Na nĩkĩo tũrakora nginya Jesu akĩmwĩra atĩ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Onawe ngũkwĩra mĩaraho ya ũmũthĩ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gũgũtũma ũringĩrwo kĩama kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuona agia maũndũ mega. Ĩtĩkia biũ, tondũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai, kana tiguo Sir James? Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Ĩni, your faith has made you well. Oh yes. He mũndũ ngwenda kwarĩria, o ũcio mũthinĩkanie, o ũcio thecetwo ngoro ĩ, nĩ mĩario mĩũru ya andũ. Wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Korwo Jesu ndeyũmirie amenya kũrĩa aciarĩtwo nĩ Maria na Juthubu ĩ, na marĩa aciari a kawaida. Era ndũwe nĩ ndungata, magathiĩ koro gũtheka, makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Musa we nĩatondoiraga na Ngai amwoire o ũguo, na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli. Petũrũ ndarĩ mũthomu, Jesu akĩmwĩta oro ũguo. Rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, mũikia wa ciĩranĩro, ingiuga ndarĩ anjerera, ona we no agũcerere. No nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere. Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro. Ĩ nĩ mana ti itherũ, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩhũmio hamwe na tha cia Ngai. Haleluya. Ĩ nĩ mana ti itherũ atĩ wĩtĩkio waku nĩ watũma ũhone. Ĩni nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani. Nĩ Batimayo mũrũ wa Timayo ayaũra nguo yake agĩtĩkia agĩthiĩ harĩ Mwathani na akĩringĩrwo kĩama. Ũndũ wa gatatũ kumana na kĩama gĩkĩ Batimayo aringĩirwo, na tũraria ũhoro wa wĩtĩkio, nĩ atĩ wĩtĩkio mũndũ arĩkia kũringĩrwo kĩama nĩ ũrũmĩrĩre Jesu thutha wa kĩama. Follow Jesus after the miracle. Na maandĩko nĩ moigĩte wega atĩ nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũhari wa 52, wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda o kau agĩcoka kuona, akĩmũrũmĩrĩra ona njĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twaringĩrwo kĩama na twekĩrwo magegania, tũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko ma Ngai na tũriganĩrwo nĩ Ngai kũrĩa atũrutĩte na marĩa mothe atwĩkĩire, tũmũrũmĩrĩre. Ĩĩ, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Batimayo aringĩrwo kĩama ndacokire harĩa arĩ, onawe waringĩrwo kĩama ndũgũcoka na ndũgacoka harĩa ũrĩ. Nĩ gũthonga, nĩ gũthiĩ na mbere, nĩ kũrũmĩrĩra Mwathani, nĩ kũmũtungata. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Jesu akũhingũra maitho to Batimayo ahingũrirwo nĩ ũrũmĩrĩre ũtheri wa Jesu. Na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ arĩkia kwamũkĩra kuona Batimayo akĩrũmĩrĩra Jesu na njĩra. Maũndũ matatũ twagweta ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ o ta Batimayo tũtigetĩkĩre gũkirio, tũkaĩre Mwathani, tũmwĩre Jesu mũrũ wa Ngai wa Daudi tũiguĩre tha, mũrũ wa Ngai Jesu tũiguĩre tha, twĩna wĩtĩkio. Ũndũ wa kerĩ, twĩkĩrĩre kiugo kĩa Ngai atĩ na mana ti itherũ tũrũmĩrĩre Mwathani tũtegũtithia, tũathĩke, nĩ tondũ na mana ti itherũ agĩte nguo yake akĩmũrũmĩrĩra nĩ kũrabatara ciĩko. No ũndũ wa gatatũ, nĩ ma na ti itherũ tũrũmĩrĩre Mwathani, na twarũmĩrĩra Mwathani rĩ, ithuĩ tigũkindĩria kwa Ngai, no ka tũgũgĩthiĩ kũrũra kũrũra, gwĩka maũndũ na iũndũ, ai tondũ Ngai nĩ atũrathima tũriganĩrwo nĩ kũrĩa tũrutĩte. Aca awolan Father Mbuyu. Weterera gwĩthĩna mũingĩ ona maturo maingĩ, weterera ũtegũthethũka kwaria matwa ũguo, no maandĩko maroiga wega, weterere ũrathimwo. Mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo. Agai athinĩkanio nĩ Sara atĩmĩire werũ-inĩ, werũ-inĩ gũtikoragwo na irio ona maĩ ma kũnyua. Mena mwana metereire gĩkuũ, Ngai akĩmahonokia. Mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo. Ithuĩ twainaga na ndarama ona karing'aring'a, mere nĩ twagĩire kĩnanda, Ngai witũ nĩokire. Ithuĩ twĩragwo tũthiage ngari thĩrĩ cibĩci, mere nĩ twagĩcitwarire, Ngai witũ nĩokire. Mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo. Abineri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata, ndangĩamũhĩmbĩirie na wendo tondũ no oragĩirwo. Reke nyinũke ngarĩe mũciĩ, ndikwenda gũkua narua. Ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano, andũ no kũninana. Mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo. Mere makindĩrie kwa Ngai nokuo twarathimĩirwo. Thank you Father Mbuyu. Twarathimwo na twahotanĩrwo nĩ Mwathani. Nĩ gũkindĩria gwake nĩ kũrĩa mũrĩ kwa Mwathani, nĩ gweterera Mwathani na nĩ kũmwĩhoka na kũmwĩrekereria, nake no agoka. Rogomana na mabataro maku mũkaĩre, na ndũkareke maũndũ marĩa marĩa ũragerera matũme ũriganĩrwo nĩ Ngai na wage kũmwĩtĩkia. Ona ningĩ nĩ atĩ rĩu woe ikinya rĩa wĩtĩkio, na warĩkia kũringĩrwo kĩama ũrũmĩrĩre Mwathani, maũndũ maku magĩre. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Njetagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ngũririkanie kũrĩa kwa Wigo nĩ gũkuona ũigĩrĩrĩki matereba thomithie, matereba mena gĩthomo, matereba ona mena ũbacĩrĩri, na nĩ atĩ rĩu kwĩra na app ya Wigo, gũthiĩ harĩa ha Wigo ha Play Store kana App Store ũmĩ download, kana ũtũme SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũroiga Wigo, let's go. Maũndũ magĩre, reke ngũhoere. Tũkũgoca, tũgũtĩĩa mũno, tũkwambararia, tũgũkumie Ngai nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera ona mweri wa 11. Mwathani, nĩ tũkuonete kuma twawambĩrĩria, na rĩu nĩ tũkwenda ona kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ, na tũkũhoya ũtũrekere na wĩtĩkĩre igongona rĩ na mahoya maitũ maũkinyĩre na mũtararĩko ũrĩa mwega. Rĩu aya othe me mĩtambo-inĩ, harĩa hothe marĩ, Mwathani, marũmbũiye, monekanĩre, makinyĩrie wega waku. Honia arĩa arwaru, ũmĩrĩrie arĩa mena kĩana maithori, rũĩrĩra arĩa magereire moritũ. Thakame ya gatũrũme ĩroge igũrũ rĩa ũmwe witũ. Tũiguĩre tha, tũmenyagĩrĩre. Arutwo form 4 magĩthiĩ na mbere na igeranio, twarane nao no mahotanĩre, Mwathani Ngai, na rĩrĩa makarĩkia tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgatha. Wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Ona rĩrĩa, Mwathani, weka KJC na marĩkia, Mwathani, ona oro maririkana na mahingĩte mathukuru, ũmonekanĩre. Aciari na areri na arutani othe twamaiga moko-inĩ maku. Ũteithia twĩgomania mũtũrĩre, ũkũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo, Mwathani, kwĩgomania mũtũrĩre, ũgũgũtungata ona kũrũmbũiya arĩa matehotete. Tũkũneana kũrĩ kiumia gĩkĩ, Mwathani, ũtũtongorie, ũtuĩke riumagaro na ihũndũkĩro ritũ, no tũmenyagĩrĩre. Ũririkane bũrũri witũ na ũtongoria waguo, ũririkane ona arĩa me nja wa bũrũri, ũmonekanĩre na ithuothe, Mwathani, ona matarĩ mawĩra ũmahe, na arĩa mena mũtetarĩ waku mararuta biacara ciagĩre, mũtũrĩre wagĩre na maũndũ mothe magĩre, nacio ngumo na ũgoci gũcokerere. Honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko. Kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku, tũkinyĩrie wega waku, tũiguĩre tha, tũmenyagĩrĩre, tũtongorie, tũhotanagĩre, Mwathani, maũndũ-inĩ marĩ mothe. Twatiganĩria na kũrĩ we atĩ nĩ tũkwagĩrwo nĩ mweri ũyũ wa 11. Wĩka macio, Mwathani, na mĩrathime na othe makũrũhaine narĩo. Ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Tondũ Ngai nĩ arũhagia ciĩranĩro rĩ, ũyũ nĩ Naumu wa Mbũi arotwerũhĩria ciĩranĩro na ithuĩ iria nĩ na ameni. Nena ameni, nena ameni. Ngai ũrĩa waheire Isaka kĩmera kwĩ hĩndĩ ya riũa, nĩwe nĩnjetagĩrĩra na ndikanoga kũmwĩhoka. Ona mathĩna maingĩ nĩnjũĩ atĩ we no wagoka kũrũgama na wĩtĩkio, na ndarĩ hingo we atagoka. Ciĩranĩro ciake nĩ na ameni, ta thikĩrĩria, etagwo kuga na gwĩka, tondũ ti Ngai wa ngariko. Ti mũrũ wa Adamu, ndangiuga nĩ gwĩka na ndeke. Nĩ mwĩhokeku kũrĩra na gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ. Ananyũrũragio nĩ mũirũ wake wetagwo Penina, atũraga hekarũ-inĩ ahoyaga Ngai amũhe mwana. Arĩraga na ruo nginya iromo ciake ikainaina. Ngai akĩigua ihoya rĩake, akĩmũrathima na Samueli. Ciĩranĩro ciake nĩ na ameni, ta thikĩrĩria, etagwo kuga na gwĩka, tondũ ti Ngai wa ngariko. We ti mũrũ wa Adamu, ndangiuga nĩ gwĩka na ndeke. Nĩ mwĩhokeku kũrĩra na gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ. Etagwo Naumu wa Mbũi, na rĩu arĩ na ariũ ithe witũ ngwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha, mũrũmbũiya, amuonekanĩre, agomane na mabataro manyu, na mwamũkaĩra akamũigua, na mũmwĩtĩkio kũmwĩtĩkia. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha menye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ, gĩtwane na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ rĩu Sam Njũgũna nĩ egũka nĩgetha ikĩhanda thaa 8 atũthomere mohoro ma Inoro o, mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkia tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macaria arĩ gũkũ kwa Inoro. How are you, Mutu? Kamire jura nani? Oh my God. One way of chasing me away is is Ndamenya rĩu ũrĩthomagĩra ngamĩkĩra. Ni ndigũtho we. Acenjirie mũno kuma hĩndĩ ya kara. Kora. Kwarwo atĩa? Kwaya mũno. Ndiateithia kambuni, ndĩ busy. Geria. Hi Joy. Okay, go grab it. Ah, thank you my love. Hi Joy. Hi Joy. Botike twambe yo. Mutike Joy kigira. Ah, sabe. Ura nawe igoko. Ate wa ndui. Ora. Ate wa mwita ndui. Igoko. Amenya wa igoko no. Ona kau kanini. Ora amenya wa igoko no. Igoko ni Gordon. Na twainagira wa igoko ri twi thukuru twi anini. Wa igoko eragwo ni mundu hana atia? Igoko ti mundu mwega. Ingira. Woi, tu surprise ke. Oh! Hi Joy. Hi. How are you doing, baby girl? Hi. I missed you. Hi Muturi. Hi Waigox. Ate kati wa mwita. Waigoko. Igoko ni Gordon. Oh, ni Jomo. Ni Josh. Jo ni Gitema. Yeah, Edward. Mr. Gitema. Edward Gitema. Wewe tuligani tara tu aina weira. Oh, tu haina by the rusini. Rusini. Baby imekuaje? Baby ni nani? Mtambo-ini ndio. Baby uko aje? Ukionea? Okay. Sawa, uko poa. Joy uko aje? Uko fiti. Uko fiti? Yes, how are you doing? I'm well. How are you Muturi? I'm fine and good. Nani amjani miss? Si ndio tunakuja hapa lakini wewe. Ndio ndwakirwo ni muruna. Oh, wewe umenimiss? Sana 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 sana. Muturi umenimiss? Ehe, niĩ ndakena tondũ wacoka wĩra ũrĩa batiĩ gũkorwo ũkĩruta. Okay, umenimiss sana? Sana sana sana. Mimi nimekumiss. Thank you, tumemisiana. Umenimiss na kumiss na misiana. Joy nimekumiss na nimiss. Mbogo kama hende. Muturi suda kumisi. Mimi hata siwataki. Muturi huja misi Joy. Kumisiwa. Joy amisi Jomo. Tana. 254. Ona. Twakana. Twakana, hiyo ndio suluhu. Tuko na suluhisho. Mastimu ni mathira ma Joy. Mariko. Macio makuhura kiria kuhura rithimu. Makuhura rithimu na kanua ate rithimu gita na kanua. No wote huo. Niĩ ndingĩhota. Miaka nĩ ĩrarega. Sasa ukorwo ndũrona kĩrĩa ngũtũmire Nĩngũthũka ngato. Nĩngũthũka ngato. Utaharibika ngato. Nitaharibika ngato. Anyway, how have you been? We have been fine and good. Nĩ ngoretwo itarĩ na kaũru. Na ndĩkĩrĩ o mwega. Mũndũ waku nĩwakĩona tũmũrorete mũno nginya mũrĩre nĩwona gaticati. Gatiramũiganĩra gatane karoka gokĩte. Nĩ karahũkĩte. Nyihia raha cia na gatiga riu gukorwo ugitanga ngoro gatigira mwathani maundu mothe agikorwo ngekwire ni yoka muno yo amenya igoti rĩrĩa rĩngĩ rĩroka nĩ rĩa mũndũ wothe ũcomorete nda. Nĩ kũrĩ tax agora mera vitabu. Mera vitabu. Reke ngwĩre ũngĩrĩraga na rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ ũhingĩte. Niĩ. Gaka no kanyinyi. Gũtirĩ no werekeire kwĩ Nderitu. Ngweterere Nderitu kwanja. Ngambe ũtige. Kwanza reke ngwĩre. We tũtirenda. Korwo nĩ wendaga gũtũhe ndeto icio ũngĩatũhũrire thimũ tiguka gũtwakĩria gĩbiriti tũtirenda ndeto cia mũndũ. We nĩ ndeto cia mũndũ? Atutaki. Tutirenda. Nderitu nĩ ikare na show. Nderitu nĩ ikare na show yake tutaki. Tutirenda mbara ithuĩ. Ũngĩona mũndũ ũrĩithagia mahiũ me ngunyũ. Tutirenda. Ona ũngiuga atĩa tũtirenda. Tũramenya andũ gũkũ. Mona mũtũmenithie na Nderitu aihũra. Atĩ rodent farmer. Tũtirenda. Tũtirenda. Mũrĩmi wa tũtũyũ na ona ũngiuga atĩa. Tũgũtũrĩra Ngai wa thayũ. Ngai wa peace. Ona ũngĩtũrĩa ona ũrĩa mũretua. Tũtirenda. Nderitu waihũra. Joy nĩ oka na Jomo gũkũ na Joy nĩ andĩkire akiuga mande ndĩrorie gakinya rĩ nginya ngũrenga mũgithi wa Inoro njũke njarie. We. Cio ndeto cikuoya mwerekero ũngĩ. Niĩ no ngĩhũrithania na Nderitu tũtingĩrũa we ti no kamũrĩmi wa Nĩ gũcoca aracoca. No kamũrĩmi wa Itoyo. Ĩno nĩ family. Ona ũngĩmwĩta ũrĩa ũramwĩta hatirĩ thĩna Ngai no arakuona. Turakachi ithuĩ. Tuwezi catch. Hebu weka time hapo. Ngoja show yetu. Tumeimiss sana. Samu na thoma mohoro. Samu na thoma mohoro gũkũ. Rĩu nĩgetha gũkĩagĩranie Ngai nĩndeyumagarĩra mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Aciari arĩa makoragwo na ciana irĩ na mũrimũ wa hydrocephalus kana nĩ mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ matarĩirie moritũ marĩa mageragĩra harĩ ũreri wa ciana icio. Mũrimũ ũcio wa hydrocephalus ũcũngagĩrĩria mwana kuonekana arĩ na mũtwe mũnene gũkĩra ũrĩa ũkoragwo, na nĩ kumana na maĩ marĩa makoragwo macokanĩrĩire mũtwe na gũcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ. Mwandĩki witũ mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ Francis Mandi nĩ agomanĩte na aciari ta aya itũũra-inĩ rĩa Ujamaa na agatũharĩria riboti ĩno. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Ujamaa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti ya Mombatha. Tũratũngana na bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo na mwana wĩna mũrimũ wa hydrocephalus ũrĩa ũhutagia kĩĩga kĩa mũtwe na gũtũma woneke ũrĩ mũnene ta ũrĩa aciari ake maratarĩria. Njĩtagwo Ann Nyokabi, ndĩna ciana 5. Sami akoragwo ena mũrimũ wĩtagwo hydrocephalus, nĩ mũrimũ wa kũihũra maĩ mũtwe. Na rĩu maĩ maihũra mũtwe, mũtwe ũkaneneha, na maihũra mũtwe maka affect brain. Koguo akoragwo arĩ physical na akoragwo arĩ mental nĩ ũndũ wa kũgwa. Ha marĩtwa njĩtagwo Joyfully Kamanda wa Kariũki, he mwanake witũ wĩtagwo Sami Samuel Ndung'u, aciarirwo ena wathe. Arĩ o mũnini twa realize ena thĩna ũcio rĩ, nĩ athire Kĩjabi na agĩthĩnjwo na agĩkĩrwo shunt, rĩu akoragwo akĩ survive na shunt na no nginya anyue ndawa o mũthenya o mũthenya. Kũrĩ bamĩrĩ ĩno kũrera mwana ũyũ gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ kuma arĩ o mũnini. Rĩngĩ nĩ ngwenda nguthũke nduka-inĩ kana nĩ ngwenda thiĩ handũ, kana rĩngĩ tũgĩthiĩ thabarĩ na akona nĩ agwa twĩ ngari-inĩ, rĩu ũgatuĩka rĩngĩ agwa akemĩra agethugumĩra, rĩu ũgatuĩka thabarĩ rĩngĩ no mũhaka rĩu ũcoke kũrĩa ũgũthiĩ handũ ũgũthiĩ ĩkabidi ũcoke mũciĩ. Ndahota kwĩĩkĩra maũndũ, ndangĩtwara bata, ndangĩĩkĩra nguo, no nginya hakorwo hena mũndũ mũgima. Marathiĩ na mbere na kuga moritũ nĩ maingĩ marĩa mageragĩra ta kwaga wendo kuma kũrĩ andũ a nyũmba na arata, makiuga ona mwana ũyũ ndatigagwo arĩ wiki nĩ nginya akorwo na mũmũrori mahinda mothe. Koguo endaga gũkorwo ena mũndũ hakuhĩ nake hĩndĩ ciothe, nĩgetha ona angĩkorwo ena bata hihi wa kwenda kũrĩa kana kũnyua maĩ kana no ende gũthiĩ bata, hakorwo hena mũndũ ũrahota kũmũthikĩrĩria nĩgetha ũmũ attend. Ngarama ya mũtũrĩre onayo ĩkoretwo arĩ mũrigo mũnene kuona bamĩrĩ ĩno wĩra wao nĩ wa kũrogota cuba hũthĩku na gũciendia. Thiaga na njĩra ũguo ngĩrogotaga cuba, ndona cuba ngoka nacio ngacithambia harĩ andũ arĩa mendagia juice, nĩo ndwaragĩra nĩo nyendagĩria. Ona arĩa maikaranagia nao manageria kũmateithia makiuga nĩ meyonagĩra makĩgerera moritũ maya no makaga wĩki. Ha marĩtwa njĩtagwo John Ndegwa Mũngai, rĩrĩa maimagara nĩ nĩthiaga na Sami na nĩ ũndũ wa kũmũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa mathĩna ma haha harĩa. Kwa majina naitwa Scholar Mgoi, so inabidi mama aketi aweze kuwatunza hawa wawili. Thengia wa maya mothe, bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na kiugo kĩa mwĩhoko kũrĩ arĩa mararera ciana irĩ na mawathe. Ndĩmwĩre mwĩyũmĩrĩrie na twĩĩtĩkĩre nĩ tondũ Ngai ĩkaga ũrĩa ekuona nĩ kwagĩrĩire. Andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Kuma Mombatha tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kũrĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ matarĩirie bata wa kũhĩmbĩria kothi cia moko muoroto-inĩ wa gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Maheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ thukuru-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo no mathingatĩte mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkoragwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko muoroto-inĩ wa kana muoroto-inĩ wa gwĩthugundĩra mĩeke ya mawĩra ithenya-inĩ rĩa gweta kana ithenya-inĩ rĩa gũkoragwo o magĩtetia wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Sarume Murugi arĩ na ũhoro makĩria. Mbeũ njĩthĩ acio makĩria 100 arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi icio cia ũthaka thukuru-inĩ ũmwe gũkũ Eldoret marauga atĩ maroire ikinya rĩa gũthomera kothi icio thutha wa kuona atĩ kothi cia moko nĩ cirĩhaga, na ũguo makoria mbeũ njĩthĩ angĩ kwaga gũcagũra mawĩra. Kusaidia pia na tusaidiane kama ma youth people, tuweze kucreatiana, tuweze kujengana for stability na kila kitu, manake pia skill ndio ile kitu mtu anaweza kupea powerful sana yenye anaweza utafanya itakupush several miles more than ile kupewa. Kuna kazi zingine za mikono na ni skill work na itaweza tusaidia pia. Naweza hata kuambia tu pale vijana mtaani, haso tu ni mingi hapa nje, kama wacha wizi bana. Tunapata dau hapa hata kama hiyo kiasi, na kama ikiwa kiasi na bado inakuwa mi. Kazi za mkono zinalipa huku nje, tujikaze tu, na hii kazi si ya wanawake peke yao, hata wanaume tunaweza fanya hii kazi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũcio John Mwangi ũrĩa ũrutĩte wĩra ũcio wa ũthaka kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mbere ya kwanjĩrĩria thukuru ũcio nĩ aroria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mawĩra ma moko. Ukiangalia zamani walikuwa wanasema hii kazi ni ya watu kweli wamefail. Lakini ukifuatilia sasa, hata ukiangalia graduates wenye tuko nao wengi, hata ma students wamekuja kusoma mambo ya mikono because wameshagundua ya kwamba you can employ yourself. It's not about kazi ni ya kina dada ama ni ya kina mama ama nani. Fanya kazi ya mikono, si lazima hata iwe kazi ya beauty, any other job that you can use your hands and create an employment that Rĩtana ta rĩrĩ rĩgĩikio nĩ mũnini wa gavana wa kaũntĩ ya Uasin Gishu Evans Kapkea. Na hawa ndio tunawaambia wajiunge na TVETs, wajiandike kazi kama ni building, kama ni mambo ya beauty, kama ni mambo catering. Eldoret is a town yenye ina grow na kila mahali, huwezi kosa kinyozi, huwezi kosa salon, huwezi kosa hoteli, na wakijiingiza kwa hii mambo ya kama hii ya Eldoret Beauty. Kuma kaũntĩ ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.